ndakurikiria ugicokereria aya marakiona ni manjetereire kwa hinda inene marakijira ati no nyimbo marona Edward John Saga ndakurikiria ugicokerera we no mucerere thainye kihanda tukorirwo tukiambia tafarira ni gikihanda thainya na nuthu ni nditurakingira thini wa rutani witu rucine rwa umothe. Alright, karibuni sana kuri guthi uranyamukira uri njitagwa ngui wa kahwa ituri thini wa tafarira ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday acia kihanda thanya nginya thaa thita cia muthenya turi thini wa gitine-ini gia keri kwa ihinda riri rende tuingire aria magikorwo macereirwo ta Edu wa John Saga tugire tugukorwo tugithoma uhoro wa Jehoshafati na ikorwo ni rahota kuga kiugo kiu ngira mwena uria wa Facebook ukinjire ukiwete kiugo kiu wandike kiugo kiu Jehoshafati gakiona Jane Kafura asante sana. Ruth Jeremy gakijira good morning kaikwira good morning tu gakijira we present uko ndani sana asante sana Ruth Jeremy gakiona pia Jane Kafura asante. Masirehema gakijira from Kikuyu were represented gakijira tuko pamoja sana hallelujah to God tugakiuga amen gakijira we well tuned. Asante sana gakiona mwende mumo asante sana for keeping it then wa Theophilus TV murata wa Ngai tugatorotho mohoro wa Jehoshafati gikorwo ni hota go pronounce kigo kiu ni hindo kiandike reke twaranirio njere no uhote go pronounce na gukiandika mwena uria wa Facebook toko tukigira thini wa maundu matuko matene ni wegitagwo Chronicles. Alright, second Chronicles 17. Alright, 17 rokwambiriria first verse kana kwambiriria muhari wa mbere ginya 10 niho tugukinyia Ngai witu atuteithie ni tondu tutikwenda kuona horo wa mundu wetagwo Jehoshafati ari muthamaki no ari mwanake he was a youth kana a very young man ni tondu guona atwikire aingirire uthamaki ni ari na miaka 35. Imagine being a king at 35 years or most of us when tumefika that floor tuko almost kutoka kwa youth but we see this king Jehoshaphat ni ngirire uthamaki he was a son of Asa na Bible ragitwira no ire uthamaki kuma gwe ithe niwe Asa agigituika muthamaki wa Juda na agikorwo etikirikite maitho-ini ma Ngai na nikyo muthenya umuthi tukorwo tukiona atiriri ni tondu ndirathomaga second Chronicles 69 iratwira atiriri ati maitho ma Ngai. Alright, asante sana. Etagwa Mureithi Magi agakejera kotionde sana. Rero kejera kana hota go pronounce kiugo kiu Jehoshafati. Ujire Jehoshafati aigerire athamakire miaka eigana thini wa thamaki-ini wake. Dikijokerie kioro kiu mwena wa Facebook ikorwo no hota go pronounce kiugo Jehoshafati ujire Jehoshafati athamakire miaka eigana thini wa thamaki-ini wake aigerire thamaki-ini wake na miaka 35 that's 5 years. Niho ndagoro ndamucokia na thutha second Chronicles 69 ratwira ati maitho ma Ngai the eyes of the Lord go round looking in all the earth. Maitho ma Ngai maturaga magisharia kana marorete thi. The eyes of the Lord maitho ma Ngai makrogo maroretie na thi maroreria Ngai aroreria maitho make na thi nigetha ki akirora kana kwina mundu mwihokeku a faithful person to him so that he can make him strong. Maitho ma Ngai the Bible says second Chronicles 69 maitho ma Ngai amaroretie na gukuthi akirora kana kwi mundu mwihokeku kuri na mundu cio faithful nigetha mwikire hinya wake wakota guthie na mbere na kwihoka Ngai na ni tukuona ati riria Ngai aroririe maitho make na thi maitho make ni makorirwo fall on kana maitho make makiona mwanake wetagwo Jehoshafati mwanake watete Ngai despite the season and the time ni tondu mahinda-ini maya andu ni mahugukiire Ngai ingi ni marianake ayuthi ni mahugukiire kana muturire wao ni maturanaga naguo according to what was trending kana uria undu uria wathiaga na mbere muno ari handu ndirathomaga it's not well in the Bible but still in chapter ndiratonire thini wa thamaki-ini wa Jehoshafati ni kware na horoso wa gayism horo wa masturbation horoso wa homosexuality na nitukuna Jehoshafati onare mwanake ni afujagire magogona macio mothe so he did not tread with what was treading. That's why God maitho ma Ngai mamwikire ate mamupointire ndio kana we muthenya wa umothe ni tondu ona muthenya wa umothe mahinda-ini maya maitho ma Ngai no marorereirie guku thi ndio kana no makurokate
uri mundu mwihokeku thiini wa uyuthi-ini waku, thiini wa utumia-ini waku kana uthuri-ini waku, ndio kana maitho make no makorokete uri mwihokeku. No nitukuona muthathaiya mundu uyu kumwite Jehoshafati ari muthathaiya wama ni tondu Ngai maitho make ni mamwerekeire na agituika wa gucagurwo na agituika wa gwitikirika mbere ya maitho-ini ma Ngai. Na tugukorwo tukiambia oro hau imwe nigetha tukionio ria kiugo kia Ngai kira gukorwo gigituruta nigetha turutire Ngai igo uthathaiya uria wa matondu tore tutongoragia ni mandiko thiini wa Johana 4:23 ihinda ni ikinyu riu tuthathaiye kiria turamenya tondu tumenyete ni Jehova Ngai mwene hinya wothe ri ekiona ithu tumenya ria maramurehera uthathaiyo urio wa mari makirire gukorwo matari atia. How is the life of a worshipper supposed to be? Muturire wa mundu muthathaiyo tarie gukorwo tari atia na dia urugerekania toyo wa Jehoshafati. Tukoro tukiambiriria mandiko megutwira atiriri 2 Chronicles 17 niho tukiri. Alright, mandiko makauga nake Jehoshafati agigithamaka ithenya riake nake akikira hinya. Alright, another version igutwira atiriri na riri Jehoshafati niwe watuekire muthamaki ithenya ria ithe Asha nake agikira hinya niguo ndakahurwo ni Isiraeli aririkana hindino Jehoshafati arathamaka ari muthamaki wa kanari Aisiraeli ni mabetie kuhugukira Ngai ingi ona kana ni mabetie gukorwo mateguthathaiya Ngai uria wama nikio muthamaki uyo niwe Jehoshafati agicagurwo thamakire Juda itura riu kana bururi ucio wa Juda nikio arekira hinya nigetha ndagekia atia ndakahurwo ni Isiraeli. Verse 2 igukorwo igitumenyithia wega atiriri namo matura mothe ma Juda maria maikitete mairigitwo akimaiga athigari aita onaguo bururi wa Juda akiiga athigari akurangira ona matura ma Efiraimu maria ithe Asa atunyanite. Verse 3 gutwira atiriri nithe tukinya hari Jehoshafati uthamaki wake Ngai amuruketi. God located him. The favor of God was upon him. Nake Jehova ari hamwe. Alright, twakibiriria ri uhoro wa Jehoshafati himself atiga kuga riu niara ni tondu verse 1 and 2 yakorwo igitumenyithia uhoro woria aingira uthamaki-ini na uhoro woria we arenda gwika nigetha ahote guthamaka thiini wa bururi-ini wa Juda. No kwambiriria riu verse 3 kinya verse 10 tukorwo tukiona uhoro wa muturire wake, his relationship with God na uria aikaraga muturire wake. Kiambiriria ithatu iratwira nake Jehova ari hamwe na Jehoshafati ni undu ni athiaga na mithiire iria ithe Daudi athiaga nayo ria mbere na ndaigana kurongoria Bali. Amen. Tukiambiriria thiini wa verse 3 ni akorwo igitumenyithia wega muturire uyu wa Jehoshafati yakorwo igitwira wega nake Mwathani agikiriria kurathima Jehoshafati ni undu ni arumirire mithiire ya ithe iria athiaga nayo ria mbere ndaigana guthathaiya Bali. Amen. Number 1, we get that Jehoshafati Ngai ni amuruketire na Ngai ni amumenyete na Ngai ni amuonete ni tondu nake akoretwo atari atia ni tondu ndaigana kurongoria Ngai ingi, ndaigana kurongoria kindu kingi, ndaigana kuhe kindu kingi the first priority beside worshiping the true God. Na nikiono yatwira atiriri ndaigana guthathaiya Bali ciari Ngai iria ciambararitio thiini wa bururi-ini wa Juda kana thiini wa bururi-ini ucio kana thiini wa itura-ini riu andu a bururi-ini ucio ri ni kuri na kiria makumetie muno na ni giki methondekeire Ngai cietagwo Bali no ende Ngai ci mahoyaga ri
nicio monaga kashika nicio iramahe hinya nicio monaga karicio iramahe otonga no ende Jehoshafati ndaigana gucihogokera nigetha mibie gwatire otonga ari munini ende atungateire Ngai uria wama. Number 1 igatwira wega Jehoshaphat was with the Lord kana niari na gwataniro na Ngai wama. In his young age he did and he desired to worship the true God. Niwe Ngai wa maithe maito, niwe the God of the ancestors of Abraham, Isaac and David. Agekerireria guthathaya Ngai uria wama. And as true worshippers muturire bitu no gutarie no gutwagirire gukorwo twikaire ati ndukahugukire indo inge utoe isikana ni Ngai wa morarongorio kana ni Ngai uriku. In your old age ukerirerio tongore munini re ona kana ukerirerio indo nyingi uri munini re ni ari na fata kwihoka Ngai ni tondu na kwa Ngai ni kuri utonga uri utathiraga ni tondu ke andu ya marongoragia Ngai cia bari ni gwakinyire handu ikifuja ngwa igithira riu mahogokeire ya ni ari na fata wikare weiguite na ari na fata hogokire Ngai uria wama ni tondu na kwa Ngai ni kuri utonga uri utathiraga ni kuri kiria gitathiraga. Amen. Ekitwone thini wa verse 4 uria egutwira no arokoragia Ngai waithe na agathiaga arumireire mathani make na ndaigana akurumirira maundu maria Aisiraeli mekaga. Thini wa verse 4 ni akure gitumenyithia wega ni hari na fata oro nawe muthathia wama ndukarumirire andu oro uguo ona waigua ni ya Kristiano ririkana ya ni Aisiraeli ni mambitie kuhugukira Ngai ingi no taguo kuri na Kristiano mahagukeire maundu matare kugoshithia Ngai. They are calling themselves Christians, they are calling themselves believers, yet they are practicing maundu matagoshithagia Ngai. They are them who are practicing the homosexuality, no mara practice uhoro wa gayism, no mara hiko cia drume kwa rume, hiko cia tumia gwa tumia, yet they are calling them Christian kana yet maciarirwo meciine ya Kristiano. Ni hari na fata we muthathia wama wikare wiguite ndukarumirira muturire wa mundu wihoke Ngai gia na ngwataniro na Ngai ni tondu Ngai nionaga Ngai ni aiguaga. Chronicles 2 Chronicles 69 yatwira atia ati maitho ma Ngai mararongoria mundu ucio muthingu mundu ucio mwihokeku nigetha Ngai amwikire hinya. So kiugo mundu ucio mwihokeku no akorwo ari ruo-ini no akorwo bara-ini no akorwo kundu ku no ende maitho ma Ngai niwe maracaria mamwikire hinya thiini wa hari ari nigetha hote gwika atia gutorania. So verse 4 no iratwira atiriri ningi ni atungateire Ngai wa ithe niwe Ngai wao niwe the God of Abraham, the God of Isaac, niwe Ngai wa ithe na agathikira mathani make. The command of God, because whatever God says is true and tutige compromise kiugo kia Ngai tugete those are maundu mahutukirire ni mahinde. The word of God shall stand from Genesis to Revelation. The word of God is true. You shall not have other God, you shall not covet. Dukeririria kindu kia mundu uria hoya Ngai akuhe kiria kiri giaku, because what God has in store kiria Ngai akuigeire ni makiria wa kiurona na maitho maku keririria kindu kiurona keririria kindu kiurona kuya nigetha kigwatirio ri munini. Imagine there is God who blesses. Etukuona irathimo iria Jehoshaphat arathimirwo nacio ni tondu ni kuri Ngai wonaga na ni kuri Ngai uturumbuyagia tweka atia twaikara mwena wake na twamwihoka. Jehoshaphat agikorwo atete Ngai na akirumirira thini wa verse 1 ho tuona akirumirira Ngai uria wama niwe Ngai uria watwikiri wa uria wathathayagio na Ngai uria watungatagirwo ni Ibrahimu ni Isaac ni Jacob. Amen. Niwe Ngai uria wama niwe Jehoshaphat arumireire o ari unini ni wake ni tondu another version niyo iranjiraga atiriri that from his Augustine in this verse 7 chapter 17 ikajira wega Ngai ni akenetio ni muturire wa Jehoshaphat kuma ario o munini. Amen. Na tukigira thini wa verse 5 gutira tondu ucio Jehova agigituma uthamaki urume wega wi moko-ini make na andu othe a Juda magagitwaragira Jehoshaphat iheo nake agikigia na utonga muingi ona agiteka muno. Number 1 we see that
When you fear God, you honor God. Gwetigira Ngai ni kumwenyihiria. Na wamwenyihiria ni kumwathikira. Gweka uria wothe athanite. He is a holy God. You cannot worship him if you are not holy. You cannot worship him if you are not pursuing righteousness and holiness, because he is holy and he desires to murehere igongona kana uthatha ya mutheru ni tondu we ni mutheru. Kumonini ni wa Jehoshafati nigetha negererio thamaki ari miaka 35 ti miaka meige. Ni mundu munini muno. Mundu agirugama hakwire I am 20, I am 25, I am 30. Ona ndungitikia guona Jehoshafati ari o mwanake. Ngai nigetha mwihokere otungata. Ngai nigetha mwihokere thamaki. No nginya ukorwo ni athire na ni arumireire kirira kia Ngai. Na no mandiko matwira mwanake uyu ni arumireire mathani ma Ngai na ke mwathani. Nigetha gukinya verse 5. Now it is God keeping kana niwe orekira muhuri. This is my son. Oyo akoretwo akitwarana nanie. Oyo akoretwo akinongoria, because I see the life of Jehoshaphat wari ta muturi uria wa Daudi. Daudi ni arireirie muno kumenya uria angihota guthathaiya Ngai na nigetha akenie Ngai. Tiwe aigue ati ni athie thabari kana ni ahoya wega kana ni aina wega. Endire ngoro ya kumenya Ngai. That's why even God confessed, as he's confessing too, agugate Jehoshaphat nekira uthamaki thini wa moko-ini ma Jehoshaphat. No taguo Ngai augire Daudi was a man after my own heart. Ni mundu warongoragia ngoro, ni mundu wendaga kumenya Ngai nigetha amuthathaie uria kwagirire. No taguo Jehoshaphat oronake gwakinyire thini wa verse 5 ni tondu iratwe assurance, iratwe uhuri wa muhuri. Ngai ni akumenyete, Ngai akamenya uyu ni wakwa. Uyu ni aratia, uyu ni ararongoria. Na ikyo yuga tondu cio Jehova agituma uthamaki urume wega moko-ini mau, moko-ini ma Jehoshaphat. Na henderio wetikirika ni Ngai, people have no option but ni wetikirikaga ginya maitho-ini ma andu. Kiugo gikorwo nduretikirika maitho-ini ma andu, ona maitho-ini ma Ngai nduri wetikirika. Ngai witu arotuiguira tha ni tondu ki ni tukuona atiriri ni mundu wetikirikite ginya maitho-ini ma andu ri andu ati ni mokaga mageka atia na agetikirika muno, na andu othe a Juda twaragira Jehoshaphat iheo nake akigia na utonga muingi ni tondu ici ni cia guku thi. Amen. Jehova Ngai na gutume witikirike no cigwatire. Jehova Ngai agituma andu mamurehagire iheo ni tondu koheretu yugaga atiriri mundu uria mwathani wacokanagiriria indo ni undu wocio muthingu amutwarire kana ciegwatire. Amen. Na hano guona Jehova Ngai agituma andu macokaniririo tonga wao, andu mari na indo ciao. Jehova Ngai agituma marehere Jehoshaphat. Jehova Ngai akimatha, Jehova Ngai akimonereria matigutwara kungi, no ndimegutwara kuyu uyu wakwa mwihokeku, uyu unongoragia kuma wanongoririe kuma unini-ini wake oro nginya riu agituma egwatire utonga munene muno. Unini-ini wa Jehoshaphat guona atiriri andu maki worship the god of Asherah, the god of Baal, iria meciragia nicio ciaga andu utonga, nicio ciaga andu. Ngai nowe wa marathimaga nigetha macokaniririe indo ici nigetha magatwarira Jehoshaphat akura na atuika muthamaki. It is not their God that were working. No, it is not their God, because God does not work like that. Na ino guona nethiri imwe Jehoshaphat amenyire akimenya ati other gods Ngai ngicirongoragio gutiri kindu ingihera mundu, no uria Ngai arahaririria indo ici nigetha cigakinyira aria Ngai erireirie. Amen. Ni tondu ti ciao citikuruma moko-ini mao, ni tondu ni cimarona ati ciumite kuri Ngai ici ciamba, ciumite kuri Ngai ciambari, ciumite moko-ini, ciumite giti-ini kia uthama, ciumite moko-ini ma Ngai. No indi Ngai ndatumire indo ici irume moko-ini mao. No taguo maybe kindu kigeraga moko-ini maku gikarega kuruma.
wishiragia we wonaga acio marongoragia Ngai kamareka atia kamaregwatĩrwo tonga wa narua kamaregwatĩra indo njega no ende cigakorwo citiraruma moko-inĩ mao nĩ tondũ Ngai ndaciharĩrĩirie kũrĩ andũ acio mararongoria Ngai ingĩ Ngai acirongoreirie kũrĩ arĩa mararongoria Ngai wa ma nĩo manengagĩrĩrio aria marathathaia Ngai wa makiugo ngona Jehoshafati akĩgĩra ũguũri ũyũ akĩmenya ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyayaga amen na kiugo akienda gũthiĩ na mbere gũthingata Ngai ũrĩa wa ma no ĩndĩ ti ngai cia Shera na ti ngai cia Baali ti ngai cia andũ arĩa matarathathaia Ngai ũrĩa wa ma akĩrirĩria the God of Abraham the God of Isaac onongorwo ndarĩ kĩndũ atarĩ ona kĩ rĩrĩa etĩkĩrĩkire maitho-inĩ moko-inĩ ma Ngai agĩtũma andũ meke atĩa thĩinĩ wa verse 5 niho tuona akĩambĩrĩria gũkĩamũkĩra ũtonga akĩambia kwamũkĩra indo amen nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku na kĩrĩa kiumaga kũrĩ Ngai gĩtithiraga alright thĩinĩ wa verse 6 gwĩtĩra nayo ngoro yake ĩgĩtũma erirĩrie mũno kũrũmĩrĩra Jehova ona agĩkirĩrĩria kweheria matiri ma kodo gũtũgĩru matiri alright matiri ma kodo gũtũgĩru reke twambe tuone before the comma mariko megũtwĩra atĩrĩ verse 6 because it's a very powerful verse nayo ngoro yake ĩgĩtũma erirĩrie mũno kũrũmĩrĩra Jehova Ngai ati ona thutha wa kũheo ũtonga ũyũ wothe nĩ andũ thutha wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Jehova Ngai ona maitho-inĩ ma andũ akĩgwatĩra ũtonga mũnene mũno akĩgwatĩra maybe indo ciothe makĩria more than what he desired nĩ tondũ kĩrĩa twĩriragĩria God can give us more than what we think of na nĩcio indo ici Jehoshafati egwatĩire no ĩndĩ ngoro yake ĩgĩka atĩa ngoro yake ndĩoreire kũrĩ indo ici atuĩke wa gũcikenerera kana atuĩke wa kũrĩra ikeno-inĩ no ĩndĩ the Bible says ake Jehoshafati agĩkĩhotora gũtungatĩra Mwathani akiananga kũndũ gũtũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio mĩhianano na akiunanga mĩhianano ya ngai iria yetagwo Ashera kũu Juda amen ũtonga ũrĩa Jehoshafati egwatĩire atĩ ũkĩmũinainia agĩtigĩra Ngai na kiugo agĩka atĩa agĩkĩhotorera gũtungatĩra Ngai kiugo ndonire indo ndoreire kũrĩ ikeno-inĩ cia indo iria arĩ nacio na thabaconi ĩyo yatwĩra atĩ ngoro yake ĩgĩtũma erirĩrie mũno kũrũmĩrĩra Jehova Ngai Uria Jehova Ngai amwĩkĩire ũkĩmũinainia mũno nĩ tondũ I see God did for him far beyond uria onete ona kana uria aiguĩte na kiugo amenya atĩ ũyũ nĩ Ngai ũtaconoranaga amenya atĩ ũyũ nĩwe Ngai wa ma akiananga nginya ngai iria yarĩ nene yetagwo atĩa ngai cia mĩhianano na akiunanga mĩhianano yake ya ngai iria yetagwo Ashera kũu Juda guothe rĩu agĩkorwo arĩ na ũrũme agĩkorwo nginya arĩ na ũcamba nĩ tondũ nĩona Ngai ũrĩa wa ma Ngai nĩamwĩkĩra kĩũndũ gĩa kũgegania akĩnyiheria Ngai na agĩkorwo arĩ na ũcamba agĩkorwo arĩ na wĩtĩkio and you know his faith rĩu wĩtĩkio wake ũkĩruta wĩra agĩthiĩ akĩananga ngai ici cia ngai ĩno ya Ashera nĩarongoragio nĩ andũ marĩ anene nĩarongoragio nĩ andũ marĩ igweta nĩarongoragio nĩ andũ maybe njuge like into the modern days to compare to this today maybe ĩno nĩ ngai ĩrĩa ĩrongoragio nĩ the big people with big names arĩtwa andũ arĩa mena marĩtwa manene no ĩndĩ ndetigĩrire nĩ tondũ nĩamenyire arĩ na Ngai ũyũ watũmire etĩkĩrĩke na kiugo agĩkinyũkia ikinya ngoro yake kĩrirĩria ngoro yake kĩhanda kũrĩ Ngai ũrĩ wa ma na kiugo rĩ ndaikari yoro ũguo
akiumagara agithia githukagia ngai ingi ciothe cia mihianano agithukagia ngai ino yetagwo Ashera ino kuona niyo ngai iri yari nene ino niyo yatugiritio muno Juda ino niyo yanenehetio ino niyo yathia kuno ni aria mari gweta ni aria mari ni aria mari nguma muno no hindi Jehoshafati wale mwanake ni tondu ni kiambiriria riu kia wathani-ini wake. I see he's 37, he's 38, he's very young, but still he went ahead and destroy the Asherah god na ngai ingi ciothe ciameye kiguo ni kwari na ingi mibiri ciathiago ni aria matari igweta aria mari uthamaki-ini ri iria ino yathiagwo kuri yo ri ngai Jehoshafati akimianaga ni tondu ni aririirie inyui muromenya ngai uria wama okuru murotigana na ngai cia Ashera murotigana na ngai cia Bari muthathaie ngai uria wama mukiona ngimwikira maundu manene maundu ma utugi maundu matari mono na maundu matari mekika ni tondu ni ngai wama. Amen. Ni tukiuma thiini wa after the comma no twamenya ati agikorwa kianaga kuria hugururi-ini niho hau twakorwo hau kiugo kiu gikune magana agikiririria kweheria ngai cio cia ngai ona Maashera ku Juda nicio ngai cio cia mihianano. Verse 7 ni gutwira atia ona ninge atiri mwaka wa 3 iria akorirwo athamakite ri agikirekia anene ake. All right, in a span of 3 years niguo ekire maundu maya mothe. So he was 38. When he was 38 ni ahotete kweheria ngai ingi ciothe cia mihianano thiini wa Juda. Ni ahotete gwetikirika ari no tonga munene muno. Ni ahotete still gwetikirika mbere ya maitho-ini ma ngai. Ni ahotete kwenyiheria ngai na ngai agakorwo ndahugukite uthio ndahugukiire na kungi uthio wake no umwihogo uthio wa ngai no umurorete kana maitho ma ngai no mamurorete. Verse 7 ya kure gitumenyithia atiriri ni tondu ni amenya ngai uria wamania na ngai ingi ciothe ndaneriria we wiki guikara as a jealousy person. Erireria andu akionao mamenye ngai uyu wama. So he went ahead to spread the true God. Agituma some people aya ni andu aria turakigweterwo thiini wa verses 7 igagithie igatutariria andu acio othe nginya thiini wa haria verse 9 hoya kuria mathire kuhunjia kiugo kia ngai na riri mwaka wa 3 wa uthamaki-ini agituma atongoria ake niguo makarutane kuu matura-ini ma Juda aria matumirwo ni waya Benihali, Obadia, Zekaria, Nethaneli na Mikaya. Tukigira thiini wa verse 8 mena ne wandu acio maragitaririo thiini wa verse 8 mena Arawi amwe nao ni Shemaia na Nethania, Zebadia, Asaheli, Shemina Ramothu na Jehonathani na Adonija. Thiini wa verse 8 turagitaririo aria matumirwo ni Jehoshafati makaruti andu uhoro uria wama na makaruti andu ngai uria wama. Ni tondu riu ri Jehoshafati ni amenyire you cannot be a person who is a solution. Mundu rakurehera solution, mundu ra solve a problem no ginya kurwe na solution. Ndigikwira tige giki gudia kurotige giki wikage atia akimenya ni tondu ni a solve problem ni akweheria ngai ingi cia mihianano akimarehera solution yake ya gutuma andu aya mamarute ngai uria wama. Ni tondu ni amenyire atiriri yes ndigwikara rogo yes ni ndamaninira ngai cia Bari. What will they do? Megukorwo mari pagan kana megukorwo mari akiririria na agituma akiruta indo ciake na agituma andu aya mathie makarutani horo wa ngai uria wama akamarute makaruta horo wa ngai ni tondu uyu ni we ngai uria wama. Tukorwo tukigira thiini wa verse 9 tukirekereria na verse 10 tondu verse 9 verse 7 8 and 9 yakorwo gitutariria andu aria atumirwo. Hii wendi ukani utemaga
ithenya to nginya uthie ukahunjirie ndu to nginya uthie ukarugame king'ang'ana-ini king'ang'a to the crowd to nginya uthie ukarugame mbere ya andu uhunjirie andu, but there are very many to tukuna Jehoshaphat tiwe wathire we ni atigiru o arugamite ithenya-ini riake ta muthamaki ni kuri na ari atumire ona we ciringio yaku utumaga iri sacrifice iri offering niwe huthagika go spread the gospel. Ciringio yaku niwe huthagika okure guthi urutaga ni ari na bata urutage mbeca ciaku nicio igongona riaku. It is a form of gukorwo githomithania kiugo kia Ngai uria wama. Niwe guraga kamera eno, niwe guraga pulpit eno, niwe guraga lapel teno, ciringio yaku. Andu aya matumirwo ni Jehoshaphat. It is your money, it is your resources irio gituma kana irio giheana ni undu wa uthi wa nambere wake wa the gospel. Kiugo ndugiuga ati ndungikorwo tari da Jehoshaphat. We have all the reason, we have all the tutire na gitumi gia kugiriria ati muturire itu yage gukorwo etari ta yake tia Jehoshaphat. To Jehoshaphat ari muthathaiya wa mathini wa verse 9 igutwira atiriri nao kiandite thacigani handite alright he tutukirie mathaa nda ithano ndeka ithano kitukorwo tukirikiria kana tukirira gaturumu hau tugathi na mbere rucio na umagicanga ni andu acio magitumirwo no magicanga akondo guothe kuu bururi-ini wa Juda makirutaga andu maundu ta uria matha mathomaga ibuku-ini ria watho wa mwathani. Gutiri undu ungi rotiga uria ibuku ria Ngai ria watho riaugite guo noguo makirutanaga. Amen. Ni wa verse 10 tukorwo tukirikiria nayo igukorwo igitwira atirira. Asante sana Irene Nyambura, Monica Monique and John Gogi for tuning in. Tukorwo tukirikiria horo wa Jehoshaphat. Verse 10 igukorwo igitumenyithia wega atiri nake Jehova agituma andu a bururi a mabururi mothe maria marigiceirie ku Juda magwatwo ni guoya na tondu ucio magitiga kurutithagia bara ati niguo mahurane na Jehoshaphat. Amen. Tukuona atiriri thini wa verse 10 utarikiria nayo akimwathani agituma andu mothamaki mothe maria marigiceirie Juda mayurwo ni guoya magetigira kurutira Jehoshaphat bara. Amen. Ni tondu Ngai ni agitagira kiria kiri giake na Ngai ni atumaga kiria kiri giake gikorwo gitigiritwo na gitigakorwo gutire maundu maingi kana maundu moru maragikinyira. Ngai urotwika uri wa Ngai, urotwika muthathaiya wama, urotikirika ni Jehova Ngai ni tondu urotwika mwihokeku kuri Jehova Ngai tondu maitho make no maracuthiriria ucio mwe uramuthathaiya nama na wetikirika no taguo gukorwo wigwateire kirathimo giki twagwatira thini wa verse 10 ati ni gatuma andu ma mabururi mothe maria makurigiceirie andu aria othe makurigiceirie makayurwo niki ni mekeriria Ngai ucio tungataga ni makeririria Ngai uria wama ni tondu niwe Ngai mwihokeku. Jehova Ngai ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni twagukumia na ni twakwenda muno rucini rwa muthe. We niwe Ngai gutire na gutikana kurwo tawe yori muthamaki ugutura riwo na tene na tene. Thank you ni undu wa gutuyo rutani mwega kuma kwi mwana kioyo munini wetagwo Jehoshaphat thini wa miaka-ini yake 3 ya uthamaki-ini ari na miaka 38 ni ahotete inainia mabururi maria mamurigiceirie ni undu wa uthingu wake na wihokeku wake kuri we Jehova Ngai. Nake we Jehova Ngai agituika wa gwitikirika kuri we Ngai nake akiririria makiria gaturume guguthingata kiugwa kihanda wega akiananga igongona ingi ciothe thiini wake na thiini wa bururi-ini na matura-ini make akienda gutungatira Ngai uria wama. Gaturume ona ithu no Theophilus TV Murata wa Ngai.
mavumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno Yetereire inya wa iguru
maithori yetereire hinya wa iguru. Nyumba twionokie kwi marakara ma Jehova, onokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru, akigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Arata kwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Ngai mahinda mothe, uri Ngai thaa ciothe, uri Ngai ndagika ciothe, ni tondu ni we Ngai muthamaki wa thamaki. Mukira ngumo na ugoci uri giti-ini giaku kia uthamaki, o we wi muigana wa njata iguru matu-ini, o we wi muigana wa utheri uria turabatara, o we wi muigana wa utheri uria maitho maitu marabatara, o we wi muigana wa kiria gigutuhonia, o we wi muigana wa kiria gigututoria muoyo, ni tondu ni we Ngai
nä tondå mä aka itå nä å mä å ä matukå maitå mothe Ngai nä å mä å ä we Jehova Ngai nä we å menyaga rä rä a tå raciarwo kä rä a tå rabatara å kamenya rä rä a tå rakå ra kä rä a tå rabatara when we are youth, when we are parents, Abba Father Ngai nä å menyaga kä rä a tå rabatara nä tondå nä we Ngai wa gå kä igananio nawe gå tirä wa gå kä hiananio nawe gå tirä because you are God who dwells in all generations. Abba Father we nä we å thamakaga thä inä wa andå othe we nä we å thamakaga thä inä wa gä-tä-inä gĩothe kĩa andũ nĩ tondũ nĩ we Ngai marĩa nene marĩ igweta-inĩ ona kana marĩa nini gatũrũme nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ nĩ we Ngai rĩrĩa itonga cirarĩra metha-inĩ ona rĩrĩa thĩni mararĩra kĩara-inĩ gatũrũme we ũrĩ Ngai nĩ tondũ wĩyambaragĩria ũrĩa ũkwenda ũgatũgĩria ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai we wiki nĩwe mũthamaki we wiki nĩwe ũrĩ hinya we wiki nĩwe ũrĩ ũhoti gũtirĩ wa kũigananio nawe nĩ tondũ nĩ we Ngai hinya no ũhoti ũrĩa ũhũthagĩra Ngai ũgĩtua mũndũ ũtarĩ igweta we Jehova Ngai nowe ũĩ ũrĩa waragĩria andũ nĩgetha magetĩkĩrĩka na magetĩka gũtĩo yo Jehova Ngai wĩyambararĩirie we nĩwe ũĩ hinya ũrĩa ũhũthagĩra no ũhoti ũrĩa ũhũthagĩra because you are God, because you are mighty and because you are everlasting. Oh God, this morning King of all glory we nĩwe watwara rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtingiuga nĩ kĩndũ kĩngĩ kana ũndũ ũngĩ kana nĩ gũkĩra tũkĩra nĩ tondũ nĩtũracetete alarms Abba Father ona kana twĩtwo nĩ arĩa twakorwo tũrigainie nao ona kana arĩa matũrigicĩirie Ngai mũtũra muoyo nĩwe ũtũraga ũtũrorete nĩ tondũ rĩrĩa kwĩ ũtheri ũrona rĩrĩa kwĩ nduma nĩwe ũthamakagĩra mĩtũrĩre itũ nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũtarĩ aciarĩ mbegũ ici gatũrũme nĩwe wacimenyereire ũkĩmenyerera aciari aitũ ũkĩmenyerera cũcũ witũ ũgĩkorwo Ngai nĩ wamenyete kũrĩ gĩtarĩkĩte cia ũmũthĩ kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ na kũrĩ na harĩa Ngai tũgakorwo tũnganĩte nĩgetha tũgũthathaiye tũngĩcokia meciria maitũ na thutha mĩaka 15 no ngĩakĩoĩ na no ngĩakĩmenyete Theophilus will be this set up Abba Father these are all you are doing because you are God, because you are mighty nĩ tondũ mathaa na mahinda nĩ maku Ngai mĩaka ĩrĩa ĩkĩrĩ mbere 15 na kana 20 gatũrũme you know each day harĩa tũgakorwo ũrĩa tũgakorwo tũgĩka na nĩ tondũ nĩ watũhe mathaa maya watwerekeria thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya tia-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya ũguo noguo tũkwenda Ngai gũgũthathaiya nĩ tondũ nĩ we Ngai you set this show Abba Father that you may be worshipped Abba Father na nĩgetha andũ aku twĩrute gatũrũme ũrĩa twagĩrĩire gũgũthathaiya ũrĩa twagĩrĩire gũgũkumia nĩ tondũ we ũrĩ Ngai you set this show Abba Father we exalt you Abba Father we worship you set up this altar oh God na nĩgetha ũteithio nĩ tondũ we ũrĩ Ngai you did set up this television Abba Father na nĩgetha ũteithio nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũtũrĩa wĩthurĩire araka ngiri na ngiri ũgĩthurĩra ciũmbe iria 4 gatũrũme citũre cigĩgũthathaiya citũre cigĩgũkumia gatũrũme noguo ũtũmaga maũndũ makĩhanĩke it may amaze us Abba Father maũndũ maya no matumakie maũndũ maya no matume turiguka kũrathia atĩa kũhanaga atĩa but this God is your way of doing things Ngai ũũ nĩguo wĩkaga maũndũ nĩwe yambararagĩria kĩgongona gĩaku nĩ tondũ we ũrĩ Ngai nĩgetha ũtĩo na nĩgetha ũthathaiyo nĩ tondũ we nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩama nĩwe twathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twakumia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki Ngai ingĩ gũtirĩ ũndũ cingĩhota Ngai ingĩ gũtirĩ ũndũ cingĩhota gwĩka nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũruta ũhoro wa Jehoshafati gũkorwo agwĩtigĩrĩte gũkorwo akwĩnyihĩirie Ngai ona arĩ mũnini thĩinĩ wa wanake-inĩ wake ndagĩte kuona andũ mararongoria Ngai ingĩ ngai ici cia Baali ngai ici cia Ashera akĩyonera marĩ na igweta akĩyonera marĩ na ũtonga no ĩndĩ ndacihũgũkĩire akĩrirĩria Ngai wa maithe make nĩwe the God of Abraham the God of Jacob Abba Father nĩwe Ngai ũrĩa wa ma Jehoshafati agĩkwĩnyihĩria kuma ũnini-inĩ wake akĩrongoria Ngai ũrĩa wa ma ona thĩinĩ wa
thamaki ni ukimwihokera thamaki Ngai ndumuconorire ni tondu ri Ngai wa ma onake ni agegirio ni we Ngai akirireria urukorwo andu marutigana na mitorire yao ya gutathaya Ngai ingi ya kurongoria Ngai ingi marongorie Ngai uria wa ma no thingu no theru thiini wao gaturume ndukamaconorithia gaturume ni ukameyambarariria ni tondu ni we Ngai indi Jehoshafati ndatwikire wa guguthathaya ni tondu mutonga ona kana ni indo Jehova Ngai niwe wamuheire Jehova Ngai niwe wamuongereire kirathimo na gukenare ni mundu uria urongoragia Ngai uria wama ni mundu uria utiaga Ngai ni tondu ni we Ngai Jehova Ngai ni tondu werire Musa ritwa riaku ni Ngai witagwo Ngai you are God you are Yahweh you are we niwe nduire ni tondu niwe uturaga Ngai ndwitithanirie na indo ona kana kindu ona ndwitithanirie na irima iria wombite ndwitithanirie na iria ndwitithanirie na kindu kiriku waugwirire Musa athiire ciana cia Isiraeli ati Ngai niwe nduire ni umutumite ni tondu gaturume kauthingu niwe wagiriire guthathayo ni tondu niwe Ngai ni tondu niwe nduire we uturaga rimwe na tene na we utumaga indo ciothe iture niwe Ngai twathathaya niwe Ngai twagosha niwe Ngai twakumia ni tondu ri Ngai wama you are God by yourself gutiri kindu gitumaga uture irima no ciheheje ni tondu niwe Ngai na andu no mauge Ngai wa kirima kiria ni arathirire riu tutigi kumuthathaya no indi maugire we niwe nduire when we Ngai nikiroshine romode because you live with the Father because you are independent of God nitoduriria waikarira na riria waruga magaturume waruga makirima iguru nikinainaga riria gaturume watha makira thino nigwathikagira watha makajoba Ngai uri iguru matuine jata ni cigwathikagira nduma ni cigwathikagira utheri ni ogwathikagira nitondu we ni we Ngai wama niwe twatea wewe uro ni hinya na uro ni hoti you are sovereign God your sovereignty shall rule forever ni tondu you are all powerful oh God nikyo we guririe kuri ciana cia Isiraeli that we may know that you are God all powerful Jehova ni simoro ibara Ngai utahotagwo ni tondu ni we Ngai nikyo we gurie kinya kuri Jehoshafati kuri ithwe gaturumia ati we ni we Ngai uria wama we ni we uturaga wona tene na tene ni tondu ni we Ngai ni we tweriria guthathaya owe uyiro ni wendo owe uyiro ni utugi watumire murugo Kristo Jesu atukwira muthana faine nigetha tumukire waheri wa mehia it is through the Son of God that God will be able to come to you with no guilty with no pain but Father it is through the name of Jesus it is through your Son Jesus Christ you do the kameno mutarafaine na ni odo wa metode no mukirire mutarafaine we able to receive our healing from you oh God we thank you and we worship you we ori Ngai wama Ngai ori oturaga liwona tene na tene ni tondu ni we Ngai muthamaki wa thamaki uthamakagira ituri ciothe cia bururi wathamakagira Isiraeli ugathamakira Juda ugathamakira thamaki akuo ugithamakaga turume Ngai ingi ciothe iginino Ngai ingi ciothe igithira ukiinainia Ngai gaturumika uthigwo uthamaki wa thamaki angi makiririria na makiona uthamaki wa Jehoshafati thiini wa bururi wa Juda ati we ori Ngai wama ugigitigirwo ni tondu ni we Ngai ugikenyihirio no kiambia kurumirirwo ni tondu we ori Ngai wama Ngai itihotaga we ni we Ngai wama the creator of the heavens and the earth we Ngai utumaga tugie mihomo we Ngai utumaga tuture muoyo we Ngai utuigaga muoyo we Ngai wahuherire mihomo yaku thiini wa mundu agigitura muoyo we Ngai utwaragiria kuhitukira kiugo giaku you God who speak to us through visions and through angels oh God we ni we Ngai uria wama twathathaya we ni we Ngai uria wama twatugeria
Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, ũrotũra ũtĩagwo, ũrotũra ũgocagwo, ũrotũra wĩnyihĩirie ũgatũrũme. Rĩrĩ no rĩo rĩerirĩria ritũ Ngai, ũrwemenyekana nĩ tondũ wĩ ũrĩ wa ma, wĩguũrie nĩ tondũ nĩwe Ngai wa ma. Thank you Jesus Christ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiugo gĩaku kĩrĩ na hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa gũconvince na kũhonokia na gũkũũra, na nĩgetha tũmenye Ngai ũrĩa wa ma, tũmũthathaiye nama nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gũtirĩ ũndũ wanakũrema, gũtirĩ ũndũ wanakorwo ũrĩ kĩriga harĩwe Ngai, nĩ tondũ indo ciothe nĩwe waciombire. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũrotũra ũgocagwo, ũrotũra ũtũragwo, ũtũgĩrĩtio nĩ tondũ nĩwe Ngai. Jehoshaphat akĩhota gũthamaka in 3 span of 3 years, oh God. Maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Juda nĩ watũmĩte andũ magwĩtigĩre, nĩ watũmĩte andũ makoinamĩrĩre we Ngai wa ma, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mathaa maya ũtũhete Ngai, ũrotuĩka wa kũmenyekana, ũrotuĩka wa gwĩtigĩrwo, ũrotuĩka wa kũinamĩrĩrwo nĩ tondũ nĩwe Ngai. Reke Ngai ũrĩa tũraria horo wake thĩinĩ wa Theophilus orona thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai wa ma. Thamakĩra aya manyitanagĩra na ithuĩ nĩgetha magwĩtigĩre Ngai, magarũrũke na macenjie mĩtũrĩre yao, tũtige gũikara ta andũ arĩa maraikara oro ũguo. Those who are treading with what is treading, oh God, help us to be strong and stand firm in your word, oh God. Nĩ tondũ na Chronicles, 2 Chronicles 16 about Father 19 no yakorwo ya gũtũmenyithia atĩ maitho maku Jehova Ngai marongoreirie mũndũ ũcio ũmwe mũthingu, amwĩkĩre hinya gatũrũme. Nĩ hinya wa gũgũthathaiya, nĩ hinya wa gũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra, nĩ hinya wa gũthiĩ na mbere kwĩrirĩria gũkũmenya Ngai, kwĩrirĩria kũmenya kĩrĩa gũkĩgũkenagia. O we Ngai mũtheru, we Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. May your eyes locate us, our faithful, oh God, nĩgetha ũtũtũrie nĩ tondũ nĩwe Ngai. Because one thing we know, oh God, in the book of Peter nĩ tũmenyithagia wega that the devil is roaming about, mũcukani no kũrora arakĩona akĩrakĩũrũra, akĩrora ngoro ĩrĩa gũtamburanga. Ngoro ici nĩ ciaku mũthamaki, ngoro ici nĩwe tũrarongoria. Gũtirĩ kanya ka mũcukani gũkĩona ngoro mĩtamburange. Nothing belongs to the evil, tondũ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake gatũrũme. Ithuĩ tũrĩ aku, ngoro ici nĩ ciaku, nĩwe tũkwenda kũrongoria nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. We ũgocagwo na ũkainĩrwo nĩ aserafi na akerubi, matũraga manyitĩte inanda ciraruta mũgambo mwega wa gũgũtũgĩria, makiuga gũthera nĩwe Ngai wĩirwo nĩ hinya. Na indeed we wiki Ngai nĩwe wĩirwo nĩ hinya na ũhoti wothe, nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki, ũrotũra ũthamakaga rĩu na tene na tene, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagũthathaiya Ngai, na gũtũra ngũthathaitie rĩu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Munene waita niwe ndehokera Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Munene waita niwe ndehokera Kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno Negeretie
Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera kindu twetereire wira waro kirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici
matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Aratakwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
kana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na nderisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru kitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ wa televisheni ya Theophilus TV on Panga weratomukira menere ya nenda-ini ni Theophilus TV stroke chat mwena wa Facebook na kwa menore wa YouTube ni Theophilus TV ni gathe nyothe muthite na mbere anakunyitanira hamwe nani nijitagwo Wangui wa Kahwaĩ atunyitanagira thĩinĩ wa tabarĩra ya dia-inĩ riku cia gũthathaiya Ngai rokwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday cia kĩhanda thaa 4 nginya thaa 6 ririkana also nĩ mũnyitanagira na Bishop John Githire thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ oroho atukanyitanĩra na Orege agagituhingira tabarĩra citũ thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4 thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ on Theophilus TV on Panga on YouTube Theophilus TV on Facebook Theophilus TV stroke church roho nĩtũnyitanagira na DJ Keviza thĩinĩ wa mũtukani wa nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa mũtukani wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ amen alright gwehoka nyitanagira hamwe na ithe kwa hinde riri ndigikiumagara ni tondu turi gitena-ini kia muthia gia tabarira ino itagutambũrĩte we mwiroreri wakwa wakinyitanira hamwe nani rucini rumothe amen roko no gitambũrwo ria keri ekitukorwo tugicokereria mwena uria wa Facebook. Alright. Gakiona producer wako nikuo tukirorete. Gakiona alright. Tukoro tukibiriria na masirehema. Gakijira tuko pamoja sana. Hallelujah to God. Kiri mwena wa Gikuyu ni gatho muno. Alright. Atukorwo tukiona mundu ugwitwo Muriithi Magi agakijira akondani sana. Kuma mwena wa Kario Fangi ni Kario Bangi ni North kana ni South. Alright, asante sana Muriithi Magi, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ndini ndikucia gũthathaiya Ngai. Sanfil Gachie, asante sana. Ukiri mwena wa Doha Qatar, gakiona Monica Monique, agakijira Scotland well tuned, agakijira praise God my sister, gakiuga amen my sister. Asante sana. Johnny Gogeo na wedu getigetwo na thutha gakiuga amen ugetikanirie na kiugo kia Ngai. Sanfil Gachie agatwira God is love, God of mercy. Thank you for everything you have done for us. Amen. Wega gukorwo kiriko recognize Ngai thĩinĩ wa maũndũ
maũndũ-inĩ mothe. Philomena Twara ugakiuga amen rucine rwa umothe ugetikaniria na kiugo kia Ngai. John Ngugi gakiuga hallelujah, indeed hallelujah is a heavenly language ikihuthagirwo ni araika guthathaya gaturume mbere ya gitini kia unene. Amen amen. Gakiona Mary Size asanti wakijira we present muno. Sanfield Gashie ni gatho. Jane Kafura nayo gakihuthira the heaven language of saying hallelujah to God. Amen. Irene Nyambura ugakiuga amen ugetikaniria na kiugo kia Ngai rucine rwa umothe. Ni gatho acio the makro manyiteneire hamwe nanie kiroko kia umothe niguonete Jane Kafura ukorago kuma mwena uria wa industrial area dikekani ugithamete. Grace Mwangi asanti sana ukijira ukijikani ura kiumire na Ikuru ukikora kiri mwena wa Juja ni gatho for tuning in. Edward John Saga pia niko jerete we tuned muno warathimo ni kiugo kiu kuma theini wa ibuku ria Chronicles Grace maondo Chronicles ni maondo matuko matene. Amen. Gatike wa kuriganirwo tani tunyite gikuyu wega. Amen. Omnigero muthenya ithomaga kaundu muthenya minyaga odo na we maybe utarahotete kugweta he odo ngomwirete korona hote go pronounce kiugo kiu Jehoshaphat wekejere na gwihoka aria makijira hallelujah. Jane Kafura ni wakihota gugi pronounce. Irene Nyambura no ukihote tugigicamania no ukihote. Alright, regatho. Samuel Goge watching from South B asanti sana uratunyita kana uratwamukira kwitukira mwena uria wa YouTube asanti sana. Na shuda githoma nende maratwamukira kwitukira mitambo-ini yao ya screen ine oroho na mitambo-ini iria wa Facebook. Alright, ni gatho we warathimo urathimagwo ni kiugo kuma kigongona-ini giki. Ririkana no utume your offering your sacrifice ona kana we ugenda gutuika partner wa Theophilus TV no huthire na baishikire thini wa screen ni yaku na baya Bishop John Githire ni wekire thini wa screen ni yaku na baya Reverend Rachel Wakure ni 0721 237 baya Bishop ni shishigere 0722 ni shishi. Alright, it's this side ni shishi. Alright, na no kihuthire our pay bill number ya Theophilus TV ni 400,181 yorathimagwo ni kiugo kuma kigongona-ini kibiorigagwo kaya matamukagira our sacrifice or our offering no tume kuhitukira pay bill ya Theophilus Church neo Theophilus TV neo 498 negatho. Na we maybe uri hau urasharia kana urarigwo niko ungiamukira kiugo giki kiama na kia uthingu niguo kanitha kuria unginyitanagira na ithwe imwe kwemwe turi na makanitha ma Theophilus kodo mwanya atoberirwo na wa our HQ niguo kanitha uria wa Theophilus Church mwena wa Jathaine ni kuri itura-ini ria Gomongo ni kuri hakwena Marurui hakwena matura makawa West we ori thini wa barabara-ini no ya Northern Bypass Thome no ya Marurui. Karibu sana tuna kigongona gia Theophilus Church mwena wa Jathaine oroho we karibu muno andu aria mari Nairobi na matura mari marigiceirie Githurai 44 House Oko Stage ni tukiri na kigongona gia Theophilus 44. Alright, na ugenda kunyitanira na Bishop John Githire karibu sana. Ugenda kunyitanira na Reverend Rachel Wakuria karibu sana. Theophilus Church Githurai 44 then wa Githurai then wa Theophilus Church Jathaine Theophilus Church Kawangware 46 turina kigongona da residence Pastor Lucy. Alright, turina kigongona kuria Limuru town kuria flyover turina kigongona da Pastor Rufia. Alright, kuria Kagwe turina kigongona gia Theophilus Church ndo Kiambu Githunguri Kagwe ereka kwena inywe ada Pastor Mr and Mrs Mukuha bariko mweno cio kuria Thika 237 turina kigongona gia Theophilus Church haria Gatito turina kigongona da Pastor Maina. Alright, ndo kuria Keno kuria Goigwa Ladless karibu sana Theophilus Church hau haria Gatito. Alright, Kenyatta Road pia tuko na kanisa watu wa Thika Road Theophilus Church Thika Road kare Kenyatta Road da Pastor Cecilia tukirena kanitha orona kuo tuma hau tukaigira mweno cio wa bypass kuria Joska kuria Mutaria turina kanitha ona kuo ada Pastor Karo. Alright, na gwihoka no ugienda gutukinyira karibu sana thini wa kigongona-ini gia Theophilus Church na turina kanitha ona kuo kuria Nakuru wa Pastor Dan. Alright, gwihoka gutiri kigongona gia gituika gia kuriganira karibu sana gwona ihadite thaa 5 na dakika 55 kiugo thaa 6 ndiagitigia oro dakika 5 hau niho
hongo na gwikirira gaturumo tafarira ya ndini ndiku cia guthatha Ngai ni ndekira gaturumo turikiririe na Irene Nyambura. Priscilla Jerry, thank you for tuning in. Ngai wa moyo murathime muno ngimucokerie ngatho nyothe mwanyitanira hamwe nani rucini rwa muthe. Asanteni sana muri andu afata gwihoka nwe gwatira o kindu muthenya umuthe nigetha tukia muthathaya wama ni tondu we were created to be worshipers. We are created to worship God. Gitumi kinene kia Ngai kumba mundu ngatho kuri producer wakwa muthenya wa umuthe etago Kevin Mwangi Maina. Asante sana. My camera person today Tipro no etago Grace Masharia. Asanteni sana. Ngatho kuri management ya Theophilus TV ni undu wa gutweka nyagaka nigetha tukorwo tugitafania tafarira ino. Mutafani wa tafarira ino jitagwo Wagui wa Kahwae. Gwenda gukwendithĩria muthenya murathime, muthenya mwega. Turikiriri tukitwitikanĩirie na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akiroikaria ngoro ici citũ rĩu oro na tene na tene. Amen and amen and kwaheri. May God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukwirwo tiga uria bwerirwo tene Usama idhanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makirekerio nyoka wero-inĩ makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa bwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa bwerirwo tene manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa bwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa bwerirwo tene aremi guai kana mũikare